muiritu ngimuhutia nyondo mithia-ini no thake nacio wega ri softly ti uguo mwikanagia rough umuhutie nyondo wega thabu ina hadafu na if possible akorwo ni uthondekete kanua wega ucionge ti mundu wiriga ati mukinye wiriga kanua ta miaka 3 mithiru ena rurenda rwa bacteria na amoeba na riu ri ni ciongagwo ni ihutagio ikahutio na rurimi ikahutio na kara na igathakio niki riu unginyita mutumia muhutie matu uthake na gutu wega kahora uthake na haha uguo igoti eta igoti haha hagiaga ngata kuri arumeri ungihutia muiritu wega ri ungihutia muiritu guku uguo ngingo-ini guku uguo kwi mukiha wi haha witagwo jugular artery ungimuhutia wega ri te jugular artery twaraga hakiri-ini igatuma guitike dopamine ciaitĩka rĩ agakwenda karĩkĩ wonaga rĩngĩ athuri akũrĩ mendete tũirĩtu tũnini ĩni nĩgetha makararaga makahutia nako no nginyaga kairĩtu rĩ gatuĩke agreeable na gakorwo nĩ kega ti karũga benji gagũtindaga wakonera haha rĩ wenda tũirĩtu twega twĩna nyondo cina mũthia rĩu wona ugathakia mundu ri nake etikira guthakio ri riu no amenya riu eri metikanira eka ya muico ri agoka wega na warume ri no guo we ona arume ona ri nawe ukwenda mundu ri no nginya mundu ucio akurore ithu ndigukwirite kwi mundu rume ingi ngiganu itithambagia magego wi mundu rume ungiingira kwa mutumia na arenda mendane arute iratu mutumia atahike runathambagia anungaga nginya thogithi nyugaga gatagati ka maguru anungaga kanua nindakugeithia mwiriri wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarĩra itu ya muthenya umuthi nijeta ngo wa Karanja MC mubui wa bare ya Marigu ngagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu ri thiite na mbeko gutunyita baru na gwetikira kurugama hamwe na ithu ni tondu wa guthi na mbeko gu subscribe no gushare no gu comment tugakwira ni wega tukwiraga tukurehaga tabarĩra cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira nigetha uhote guthi na mbere gukorwo kimenya maundu na mahana uranyamukira imwe kwa imwe kumogia mukawa wa mwanya muno utagwo Golden Palm ukorwo kure mwena wake no ungenda ukorwo kienda kundu kuhuruka ukamena Golden Palm ni ukorwo kora maundu ma mothe ungenda kwina swimming pool kwina nyumba cia gukoma kwina irio cia kiriu kwina kiharo ngerehe magogona ngurani ungenda handu ha guthi kuhuruka na family yaku woka mukawa wa Golden Palm guku mwena wake no nikuo kuna motungata macio na ni wega uikare ukimaragira nigetha ukorwo kimuria ciuri ingi nyingi nigetha gutigira ati maundu mothe ni mathi na mbeko makinyanira na wakorwo kimenya handu hari ungenda kuhuruka higo cio nitukurikana twakurana ati ni hinda ria kuria ukorwo kigia na mucio waku ni kigo cio the promise sako makwiraga ni hinda ria kuria kwigira mucio waku makwiraga atiriri aikorwo ina kia giaku wigite handu na no wende gukorwo giakirwo makwiraga atiriri urathie kurio mugatarana mwarikie gutarana wenda nyumba ya bedroom 2 bedroom 3 bedroom 4 bedroom 5 mugatarana nao mukirana atiriri murihage o kahora ucio niguo wira promise makorogo magika na ngwiraga higo ciothe no ikorwo kimahuragira thimu nigetha ukorwo kimuria ciothe tangihota gukorwo tugikuriria nigetha ugie na anja ya maundu maria mothe ukoretwo ukiuria mahurire thimu nigetha witikire ukorwo ukiaria hamwe nao muthenya umothe twina Dr. Ignatius Kibe uria ukorwo agitutariria maundu ngurani kwina ndingi muno maturitie uhoro wigie mundu angihota guconceive na njira ihana atia umothe tugukorwo tugicokia ciuria ici ciothe nigwenda kumunyita ugeni nigetha tunyitanire hamwe nawe karibu sana. Thank you gakunyita ugeni thiini wa tabarĩra itu ya muthenya umuthi na twara kumenyithĩtie nati tuko tena ndagĩtarĩ Ignatius Kibe ni twarikia gukorwo tukimwamũkĩra muthenya umuthi nake twina ke ha ndagĩtarĩ wi mwega ndi mwega muno thikũ ici ni kugeithanagio hĩndĩ ya corona ri twageithanagia na rĩrĩ na ngundi arenda mundu ranjira ati ngethi icio cia mitugo mĩũru mũno irĩkũ cia ngundi cia ngundi aca ngeithiria njega rĩ nĩ cia Gĩkũyũ na kwĩ ngeithi na gwĩ kũhomborana ni gwika atia ni gu smooch ukanyita mundu ukamurehe githuri-ini ukamucokia ukamurehe ringi kuu ni kuo kuhomborana na ikaga uguo kuhomborana kwari kuru muno ni kwari kanitha guku yuga tukutendereza andu makahomborana makeranaga atiri na tukionane hwaini na tukionane gukora iyo ndira kwera Gĩkũyũ-inĩ ni kwari kumundania nyondo ni kuga atia kumundania nyondo ri ti Gĩkũyũ-inĩ ona Gĩithĩramu
ona Kristiano ona Jewish kiria gia tene nguririkanagia atiriri nyondo nĩ irĩ homoni nyondo rĩ nĩ ikoragwo na element ya wendo mũirĩtu ũngĩmũhutia nyondo mĩthia-inĩ na ũthake nacio wega rĩ softly ti ũguo mũikanagia rough ũmũhutie nyondo wega thabu ndwĩna hadabu na if possible akorwo nĩ ũthondekete kanua wega ũcionge ti mũndũ wĩrĩga atĩ mũkinyi wĩrĩga kanua ta mĩaka ĩtatũ mĩthiru ena rũrenda rwa bacteria na amoeba na rĩu rĩ nĩ ciongagwo nĩ ihutagio ikahutio na rũrĩmĩ ikahutio na kara na igathakio nĩkĩ tondũ ciahutio ũguo rĩ message ĩyo rĩ nerves iria ci mũtwe rĩ nĩ ipikaga handũ na harĩa center of the brain hatagwo cerebral cortex rĩ nĩ ithiaga ũhoro ũcio gatwarwo ho gũkarekererio homoni feeling ĩyo ĩkarekereria homoni ĩyo ĩtagwo dopamine taguo ũguo ndauga dopamine na ĩngĩ ĩtagwo serotonin na ĩngĩ ĩtagwo melatonin ĩkaitwo kwari na thiomi homoni icio ciĩkaga ũguo icio nĩcio homoni cia mũrĩo icio nĩcio homoni cia wendo icio nĩcio ciũkĩragia mũndũ iga melatonin dopamine serotonin raini ĩyo ciĩtagwo the hormones of pleasure hena kĩndũ mũndũ angĩrĩa ciongerereke ĩni ndũrĩũka ndirĩ kũhe mahuti marĩa wonaga tũhandĩte dopamine na serotonin rĩ ona ĩyo ĩtagwo melatonin ĩgũgĩtũma ũngĩmĩmenyera kana kũrĩa indo iria cina melatonin rĩ ona toro ũrĩkĩonaga gatoro kega gatarĩ disturbed na wona mũndũ rĩ ũkamwenda na genuine ĩyo nĩguo ũngĩmenya genuine love rĩu koguo rĩ ũngĩhutia mũndũ gwĩ kũndũ ũngĩhutia mũndũ rĩu ũngĩnyita mũtumia ũmũhutie matũ ũthake na gũtũ wega kahora ũthake na haha ũguo igoti etagwo igoti haha hagĩaga ngata kũrĩ arũme rĩ ũngĩhutia mũirĩtu wega rĩ ũngĩhutia mũirĩtu gũkũ ũguo ngingo-inĩ gũkũ ũguo kwĩ mũkiha wĩ haha wĩtagwo jugular artery ũngĩmũhutia wega rĩ jugular artery twaraga hakiri-inĩ ĩgatũma gũitĩke dopamine ciaitĩka rĩ agakwenda na rĩu rĩ nĩkĩo tugaga foreplay ũngĩhutia mũirĩtu gũkũ ciero rĩ na kũmũhutia mĩthia ya nyondo rĩ nĩ ũndũ ũmwe nĩ ũkũmũkĩria ĩyo nĩyo arousal na thĩinĩ wa medicine rĩ tugaga atĩrĩrĩ nĩ excitation stage of a lady ti kũrũgĩrĩra ũguo ta ũrĩa ngwĩraga atĩ nĩ ta maithikiri wa iya kana bikibiki ũragũthaka ũkora andũ maringana bunjo rĩu ona mũndũ wene nĩ ta kũmũrĩpu ũramũrĩpu rĩu ndarĩ na mathaa ma gũita homoni irĩkũ koguo rĩ nĩ kwĩna reason ũngĩruta arũme kana ta ithuĩ mũtaratara ta ũcio nĩgetha mũndũ akahota kũmenya to gũteng'agĩrĩra oro ũguo tondũ nĩ ũtĩ thukuru rĩu twĩnayo ona ũngĩthoma ibuku rĩrĩa ikũrũ rĩ ũthiĩ handũ hetagwo harĩa David na nĩwe warĩ mũndũ ũrĩa kũrĩ andũ magĩrĩirwo nĩ ũkamaririkana marĩ andũ no marĩ superhuman ta Ibrahimu arĩ mũndũ Abraham ũyũ nake arĩ David andũ acio nĩo marĩ ndũgũ na Ngai andũ acio nĩo maragia na Ngai ũkaigua Ngai rĩ nĩ maririe na Ibrahimu amwĩra we nĩngakuongerera andũ aku makanaingĩha mahane mũthanga wa iria-inĩ nake ũyũ arora mũka rĩ akona nĩ mũkũrũ nake no mũkũrũ akarigwo rĩu ũyũ aranjĩra atĩa haya rĩu andũ acio rĩ ũrĩa ũngĩ ndakĩrĩ David nĩ mekwaria na Ngai akerwo ũthiĩ wĩke ona na ita rĩaku nĩ rĩkũhota mbara ke David akamwĩra rĩu rĩ ũkwenda ũguo njĩke atĩ ũngĩ kĩrori kĩrĩa kĩngĩ kana kĩrori kĩrĩa kĩngĩ rĩ kĩahotaga kwaria na Ngai rĩ etagwo Moses macokanagĩria na Ngai nĩwe watũreheire maathani 10 ma Ngai rĩu andũ acio rĩ makũra marĩ ũndũ mekagwo marehagĩrwo kairĩtu kanini ona David nĩ areheirwo kairĩtu kanini gaki nĩgetha akamũturumithia nyondo githĩ ti kĩũria ũnjũririe nĩ ngũririe
ekite ogu agakura muno agacoka akarwara ni gukura riu na kurwara riu ri akareherwo macuka akareherwo ngothi cia hindi iyo akareherwo ndiramini riri kuhumbirwo na mirengeti agacenjerio mirengeti iyo akareherwo ngothi ya ng'ondu akareherwo ya ngamira ikaiganĩrĩrwo nigetha igwo rugari nake no kunyuĩka aranyuĩka no gũthiĩ arathiĩ rĩa mũico rĩ mũndũ ũmwe arĩ mũgĩ akiuga atĩrĩrĩ rehe ikairĩtu kena nyondo nũngaru kaige gwĩka atĩa kahiki gaka no kũmũturumithia tu gĩthũri ũgathakithia nyondo ũguo serotonin na dopamine ikaikũrũka ya muthuri ni onake akĩrĩ nacio ciaikũrũka akahorera akĩhona agĩikara mĩaka 100 no gũtuĩkaga atĩ matiagĩciarire nako karĩ kana karĩ kĩo wonaga rĩngĩ athuri akũrĩ mendete tũirĩtu tũnini ni nĩgetha makararaga makahutia nako no nginyaga kairĩtu rĩ gatuĩke agreeable na gakorwo nĩ kega ti karũga benji gagũtindaga wakonera haha rĩ wenda tũirĩtu twega twĩna nyondo cina mũthia rĩu ona ũgathakia mũndũ rĩ nake etĩkĩra gũthakio rĩ rĩu nĩ wamenya rĩu erĩ metĩkanĩra ndagĩka ya mũico rĩ agoka wega ni rĩu nĩwe wanjũria kĩũria kĩa nyondo ningĩ nyondo rĩ no igua nĩcio inyitanagia mũndũ na thĩ through the mother rĩrĩa kana gekwonga rĩ nĩ kũrĩ homoni ingĩ citĩkaga iria irehaga nginya lactation rĩu homoni icio rĩ nacio no njega lactating hormones eho etagwo rĩrĩ prolactin rĩu hau nĩho hagĩaga na bond ĩyo nĩyo motherhood nĩyo hĩndĩ ĩyo karonga rĩ nyina nĩ akenaga mũno ndĩrakwĩra atĩ we nawe ndũ-observaga ona ũngĩrora rĩrĩ ng'ombe rĩrĩa ciathiĩ kũrĩa na kũrĩa rũru-inĩ na kũrĩa gĩthaka-inĩ rĩ na ĩna gacaũ yongithagia rĩ yakuhĩrĩria harĩa gacaũ karĩ rĩ ta nuthu kilomita rĩ ĩkĩririkanaga nekagamba nako gacaũ karĩ o mũciĩ rĩ gatigoragwo kaiguĩte nĩ feeling icio ũkona ng'ombe nĩ yambĩrĩria gũita iria na ĩkũ ĩgĩthaka rĩu tondũ wa wendo ũcio nĩwe ũnjũria ũhoro wa nyondo nĩ very special na kwĩ nyamũ ici ingĩ ona ũngĩenda gũthatha ya ng'ombe ya mũtumia rĩ a cow property bull ũngĩthaka na bull nĩ gũkũtha iteke bull gũthaka na bull nĩ ta gũthaka na thoguo ndũngĩhutia kũhutia thoguo na gũkwa gũciaraga naku ũtekũthwo Raida Kajuki keragwo atĩrĩrĩ a child can play with mama's boobs but cannot play with father's testicles. True, absolutely true. Ũngĩenda mũthuri ũcio arakare na agũthe mũndũ thaka na njũĩrĩ ciake cia iniũrũ tondũ ciĩ ruo mũno unyite ngũri ũmunye rũcuĩrĩ agũkũgũtha ikobi ona angĩkorwo batĩrĩ wa mũthemba ũrĩkũ kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ nĩ scrotum na tũnyamũ tũu twĩtagwo iwaru icio cia mũthuri kĩndũ icio nĩ imenyagĩrĩrwo mũno rĩu ũkũnjĩtĩire kĩ tondũ ndĩramenya kĩrĩa gĩgũtũmĩte rĩrĩa kĩrĩa kĩratũma ngwĩte rĩrĩ kwĩna andũ aingĩ mũno no tũtũyũrie atĩrĩrĩ mũtumia nĩ ha abatiĩ gũconcivĩra the most safe days here kana tuge the best time ya mũtumia gũconceive nyendaga rĩrĩ atumia othe mamenye atĩrĩrĩ atĩ he kĩga kĩ haha mũtwe haha thikĩrĩrio kĩga kĩu gĩtagwo hypothalamus na hypothalamus nĩyo yambagĩrĩria rũgano nĩyo yugaga rĩu nĩ tũkũgĩa mwana ĩkera kanyamũ kangĩ ke hau kĩanda wako getagwo pituitary na pituitary tũkoragwo twĩ twĩrĩ tũhiana ta mĩrigo ĩno ya thuri he ka right na ka left rĩu rĩ hypothalamus nĩyo ĩrekagĩrĩria o homoni icio tũkwaragia ũhoro wacio ĩtagwo GnRH rĩu ndauga na gĩthũngũ nĩ njũĩ ndũnyita gonadotrophin releasing hormone GnRH rĩu ĩno yaitwo GnRH rĩ nĩyo yugaga rĩu tũrenda kana kuma ndagĩka ĩyo rĩ mũtumia akambĩrĩria kuona period
na tondu nayo pituitary yerwo ri ni ikurukagia hormone iyo hetagwo follicle stimulating hormone niyo ikaga recruitment ya itumbi riu kuma muthenya ucio ri tugutara thikũ 10 na cigana ndũraciara thikũ 13 kuma muthenya uria ona itata riake ria thakame ria mbere the first drop of blood the first drop of menstrual blood kuma ndagika ria ona itata riake ria mbere ria thakame agirwo ni gutara thikũ 10 na cigana na ithatu kuga tare ona itata ria mbere atare yo ni thikũ ya mbere ni thikũ ya mbere muthenya umwe ri ni wa mathaa 24 riu athie 24 times 13 itumbi riu ni rierua rigeraga stage cigana riu mundu no mabati kuona kahinda ka mweri thikũ cigana ithatu inya average ya ithatu nginya inya ikana kirathi ko mugwanja mutumia nomo one ni cia kirathi ko mugwanja akitaga thakame amenye kwina ka problem hormonal imbalance agikana gya thiku imwe o itata rimwe amenye ningi kwina problem koguo riu twendaga hau uguo thiku 2-3 na niko dipendaga na mundu na murire wake na muikarire wake aikorwo mundu ni muhiju na ndari na thakame na riu ni tari uguo kurerwo kwina ng'aragu ndararia wega ndarahuna ndari makondo ndari manyeni maria metagwa broccoli ndari ma spinach akorwo emo magaru muno ri no age period kana no yukege kani oke itata rimwe kwi kingi kirianagia giburikiru mangi kina nginya nyitiro tukaga atika ni mahiki mangi meho igo kinyi mundu ucio ri ni ukuona ni ona gathakame kaingaingi o muthenya ri angiona thakame korwo no icokaniririo ri ituike ta giciko kimwe kiria kiriaga irio ri giciko kiria gitagwo spoon iyo ni thakame njega one umuthi na rucio noke bas riu koguo ri thiku ya 10 na kaigana koguo atare ya mbere kuma hindi ambiria kuona ya mbere ya keri ya gatatu ya kana nginya 13 hindi yo no a conceive riu itumbi ri ni riguthiaga na rio rigikuraga riambagiriria gukura geka tumitaga primary kana primordial primary gatumbi nonaga ipapai ipapai ritari ikuru wega ri ungiatura gatagati ri ithe ndui ni rikuruta ni ritunyamu twa white tubego twa white tutari twiru tukuru tutari juice hatakiri uguo nayo ovale ya mutumia hiana ikoragwo na tunyamu turiku tatu tubego ni tutitaga riri follicle ri ndireka ate ndirirakura ndiragimara follicle eno ri niyo tucaririe niriku njega niriku ina hinya niriku kuoneka oria borithi marikurutaga ona tumitaga recruitment of the best follicle ona ya recruitwo yatuika this is the best follicle ino niyo njega muno yarikia kuricruitwo ri ikambiria gukura hau tukaga riri follicular phase ni thiku ya mbere ya keri ya gatatu nginya ya gatano hau uguo iyo ni follicular phase follicular phase ri mauma matumbi maingi ta 8 7 hau uguo maya mangi magakua rigatigara riri rimwe riu riri rimwe nirio riguthii nginya thiku ya 10 na gatatu thiku ya 13 ri he hormone ni icenjagia guku igukuragira ri gukoragwo na hormone ciitagwo estrogens nicio ikuragia nicio citaga thumu nicio ciugaga kura rikaugiririo rigekirwo fertilizer rigekirwo thumu kuria rikehanda gugaitwo thumu uguo iyo tumitaga proliferation gukura harakura haraharirio haria tugacoka turi hande riu ri estrogen nacio ri irauma itumbi-ini ikauga thie thondeka haha ga implant haha iyo riu ni estrogen ri hari mwere atuthimaga ria tuguthima tumitaga estradiol iyo riu niwe thimagwo na riu yakura ri yakinya thiko ya 7 8 ikaingiha igathie yambatirite igithi gukinya thiko ya 9 ri o haria mutwe ri brain ri igaita hormone ingi etagwo luteinizing hormone LH
luteinizing hormone ya itore nio accelerator tuga ni surge luteinizing hormone surge ikaingira nega kurore mwe na kaingiha thakame-ini hau igeheire ri nio iraga itumbe riu ri wiharirie ni ugucarika koguo thiko 13 kiroka gukia thiko 10 kana thiko 14 ri ovulation ri iraire gikate igithi na mbere ona korwo no fraction of time t kahinda karia itumbire ovary igambire twa itumbire kate ria rekererio ona korwo no uguo ri ovulation ri ni instantaneous na no igwira control no hormone ire to luteinizing hormone LH riu yo ri itumbire karuga ria ruga ri tia githie riu ria nyuruka ria thie kuunda kundutira peritoneal cavity na heke ria tuta fallopian tube na ni reka atia ni roka ni ra nere cioko yaga itumbe riu iroya igaikia nako athutha ikaingira fallopian tube ikaingira fallopian tube igugithie na fallopian tube igacoka iguthie thiko mugwa ikeingiha kana thiko 5 ikinyiha ikuthi thiini wake na fallopian tube ku fallopian tube ni kwigucemaniria na male sperm itumbire riu na rio ria mundurume tukurita atia tukumita hinya wa mundurume sperm cell ri ni kubafu ithia igatonya thiini wa egi itumbire ria mundurume ri kana egi sperm cell ri ya mundurume ri itonyaga thiini wa egi ya mutumia yo nio itagwo fertilization ni mwathomithirio primary ni twathomire biology fertilization ona ria itumbire atuika fertilized ri ria tika gutuika itumbe enemo tukarite egi na ke sperm ni atiga gutuika ki sperm riu ni manyitana uyu ri aingira na ku thiini ri athia karekereria riu genetic material science no nyingire ni tu avoidaga nigetha andu matika kunyita haya mutumia uraturira na hihi ni itenya riake ni kugia mwana ri ngimuta ni ihinda riake ria kugia mwana ni tukucio wa thiko 13 na arokerwo thiko ya thiko 14 hwaini thiko ya 13 na thiko ya 14 hwaini icio cieri kugia mwana angikorwo maundu maingi to itumbi kwina hormone kwina kana nyungu ya mwana ni ramatite ni raititwo thumu wa kuigana ona kumeria waru ri gutikidipendaga ungithii ugerekie ke waru mahiga-ini kana kware-ini ri kana rami-ini ri ndungi expect ke waru gikete riu koguo ri kuhanda waru ri ni kuita thumu na kuhariria ka fertilizer na tene ni twekiraga kindu twitaga mulching mulch nigetha waru ndikahie muno ni riua na nigetha irite-ini mai uigu koguo indo icio ri no nginya ikorwo nacio ciho ukorwo wina kiwaru na ukorwo wina thumu na ukorwo na wina mulching na wina mai na kwina urugari kiwaru ni gikumera uguo noguo nake mwana ekaga atia ameraga akora kundu riu kuria guguitagwo mathakame kuu gwitagwo endometrium akora ni kwega ni kuhariirio gutire ipiro gutire family planning riu no kumera haya ni itumire kusingituma mundu age gu conceive itumi nyingi na mbe magire ndigukurite mutumia utariaga wega mutumia utena thakame ya kuigana mutumia utari na mavitamini ma kuigana kwi mavitamini we tariu hari mwitagwo niacinamide one of the B complexes koragwo part of the B complex he hormone ingi itagwo riri folic acid kana methyl folate iyo ningi kwina iron ni cuma ukorwo na cuma ya kuigana wi copper kwi nyamu itagwo selenium inya indo iria ikoragwo no nginya ikorwo na mutumia nigetha aigute agie mwana haya ni kwagia vitamin na kwagia mineral akorwo we mwenyewe ri nake ri ni egukinyite kuria kurahandwo ri na ni gukumatite mugunda ni uma muharirie wega toguo twaheana example ya waru kiu ni gitumi kimwe gitumi gia keri ri ringi na ringi ri ni kuri delay
maundu ma science ri ni mari indo citu itaga riri exceptions tari kwirwo ni mundu ati thiko ya 13 kuri mathia 10 na keri ni kuri mathia 10 na kaigana na gatano utire ati on your marks get set riu gutire kwa Ngai gutire uguo ona gutire riri uria kwiragwo atiriri mwana ri agatangatanga akinyia miaka iganona gutire kana mieri iganona gutire uyu no atangatange na mieri 5 uyu no atangatange na mieri 8 uyu no atangatange uguo gutire handu fixed ona mwana kugia magego ri gutire ati ni fixed ati ani na mieri 8 no nginya ume magego kuri tumaga na mieri 5 kuri ke guikara kanina mwaka gutire kindu ngiuga ati ni ati twikire fixed days kana fixed timings kwa Ngai gutire uguo ona kwa Ngai gutire riri ugakua ri riu no riria waguthukirwo ungitwo Karanja nawe witikire gwitika uge guthie wathie mundu endaga etwo ria kauga uga uri uroiga nigetha riri ugatiga gwitika tondu wetika ni gwika atia ni guthie icio ni citumire cingigiria mundu a conceive ni tukuongerera atiriri mutumia uyu ri no akorwo ena matumbi maya no marege kwirua wega itumbi riri korwo ni to ona muti iguru wa mucungwa kana wa ndimu ri kungikorwo na ki na icungwa ritarakura haya maundu mara mangi ni riri kwaga kuona na muthuri wake riria kwagiriire ona ng'ombe ri ingikigia muruki igiga ng'ombe igiga muruki murege gutwara kwa kana gwita mundu ria wa meta kwa kuhaica ng'ombe ai ngirega kumwita riria kwagiriire ri matha ng'ombe yambiririe muruki umuthi ukamitwara rucio ndira muruki ni urorire kiria turauga ni riri itumbi rirari rindi nikio iranagia nikio irahurithagia matira nikio irahaicagirira iria ingi no riu ri ni mwandiri itumbi ni riu mana ni ria githiira ungirokeria ndegwa muthenya uyu ungi wa gatatu ri gutire kindu ta kiu gutire kindu itingi iguta gitumi kiria kingi ri na hihi ni mahinda mau magiriru ni mariku ma mutumia kuhanda hindi uroiga kwa kuna na kimuri hindi akwagiriire ni takuga atiriri tariu ni twauga uhoro wa thiko ya 13th day na 14th day thiko icio ciende nicio ki na day no turatara kuma muthenya uria mutumia onire itata ria mbere ria thakame 13th day utukuri na 14th day muthenya wothe ri niguo ovulation ya take place na niguo turenda riri monane na mona korwo wira-ini ri ni ahenagio akerwo uka acho akahenererio akerwo atiriri he kanyamu ngwendaga unjoere haha bedroom witu toka unjoere haha ri ona ndanona atumia magwithagia vesti yao rungu ruriri akera muthuri wake atiriri thokana ha thiini nguo yakwa ni yaguhai uke unjoere wende no rungu ruriri akaicirirwo akeri nake arumendia mationagio nyama mationagio kuhiukia mationagimonia jaga riu uria ni kwihariirie koguo ri ni wega guthimithania mathaa ni wega guthimithania thiko ya ovulation na riu ri itumbi ria mutumia ringiaga sperm cell rinine mathaa 24 riakua hau ni ndra stress within 13th day and 14th day mathaa macio ni hau uguo hena mathaa 24 iyo ni hotugaga riri the prime haria riu hega piu ha gwika atia ha kugira mwana riu ri ni tutoka tugeka science ingi tukauga riu ri ta riu tuhiri twendete day 13 mundu angienda kugia kahii twendete day 13 na ni kuri parameter ingi tuthimaga riu ni tugaga ati mutumia wakorwo mukenu agie na orgasm mukenu niguo kugia kahii angikena muno ri na meke foreplay njega na thakio muno na ni guthomithagia muno horo wa guthakia muiritu tondu inyuĩ tumwana ri mwina problem rimwe na rimwe ugakorera mwanake ri ndui ni ihenya ria ki mukoragwo nario atumia matwaragwo kahora tondu nao ngwiraga message cigana inya hari stage ya gwitikira mukorwo mwi cube aya neo ikoragwo editu no arituhirwo no uturio muthaithaga aregete aya riu ri etikira ni mwakorwo mwi cube na ni thiko ya 13
harĩ stage ũyũ nĩ excitation nĩ arakwenda nĩ arakuonia na dalili ĩyo rĩu nĩyo day 13 kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ mũtumia ekaga rĩ nĩ akinyagwo nĩ hĩndĩ akambĩrĩria kwĩbanya kwĩregithia to mũtumia ona ngui wahota kuona yumĩte haha tũikarĩte thiĩ kilomita 1 ĩgiĩte arũme mamiumĩte thutha marĩa acio marĩa atano na nĩ arathura nĩ aramenya nĩ ũrĩkũ arenda koguo ũyũ mũndũrũme ũyũ ũrĩa arenda rĩ amũkuhĩrĩria amũnungĩra rĩ nĩ moyaine makoragwo moyaine angĩkorwo matoyaine kagui kangĩ ka mũruano goke kũhiana ta gekũmĩthanga gakarũmwo gakeherio ona gegũkorwo mũgũtũ nginya kaure thakame rĩu rĩ nĩ rĩ na ũrĩa karenda na warũme rĩ noguo we ona arũme ona rĩrĩa onawe ũkwenda mũndũ rĩ no nginya mũndũ ũcio akũrore githĩ ndigũkwĩrĩte kũi mũndũrũme ingĩ ngĩganu itathambagia magego wĩ mũndũrũme ũngĩingĩra kwa mũtumia na arenda mendane arute iratũ mũtumia atahĩke rũnathambagia anungaga nginya thogithi anungaga gatagatĩ ka magũrũ anungaga kanua anungaga koguo rĩ nĩ marĩ choices na nĩ marĩ rĩrĩ nĩ marĩ personality mũtumia background na kũrĩa thutha gwĩtagwo atĩa subconsciously nĩ yũragia atĩrĩrĩ ingĩgĩa nda ingĩgĩa ihu ũyũ no atuĩke baba mwega wa mwana wakwa kĩmũndũ gĩkĩ ũguo gĩkĩrĩte nguo rĩ arũme mũtigeciragia atĩ no kuona mũndũ na kwenda na aca nĩ marĩ choices ona njamba cia ngũkũ rĩ na nĩ ũrĩka ũguo wĩke experiment ũthiĩ kũndũ gwaku ũke na gĩcamba kĩngĩ kĩnene gĩcong'i kana kangĩ kanini kana ũke na kĩngĩ kĩna mũthũkũ na kwĩ njamba ingĩ ĩkũhũrwo nĩ ici ingĩ tondũ rĩu nĩyoka rĩrĩ kũingĩhia gĩũthi koguo ũguo wonaga andũ makompitaga na same style ona nyamũ cia gĩthaka noguo ikompitaga ona njogu nĩ kũrĩ harĩa njogu yugĩte kuma haha nginya haha atumia arĩa othe me kũu othe nĩ akwa territory animals are territorial otorĩa itangĩũka kũrara gwaku otorĩa itangĩthiĩ ndĩthingĩrĩrie gĩtanda kĩa mũndũ no nginya hakorwo hena kamũbango koguo rĩ ona gũciarana-inĩ rĩ nĩ kũrĩ kamũbango na mũtumia nĩ very selective na arĩkia gũselect na aselectĩte rĩ no arĩcoka arore behavior yaku kũrĩ mũndũ cia thikũ ici irathiĩ nginya igathiĩ na ndumia ngũrũ na ũcio nĩ gũtuĩka lazy nĩ mũndũ arathiĩ akahiana ta ahika akahikio tora rwĩmbo rũinagwo rwa kĩrori oya cabi ciaku nyina wa njoro cirĩ andũ rauga arĩ kubafu nĩ atarĩ andũ akĩgu mwanake we gũthiĩ kwa mũtumia atĩ tondũ ena mbia endagia nĩ wa gĩtheri kana nĩ wa marori ũtuĩke nĩ wahika we nĩ wagwa wathũkia maica maku we mũirĩtu nawe kwĩng'eng'ana na gathuri gakũrũ gatarĩ kũhingĩria no tũthuri nĩ twĩgiaga we na kahota ithe ndũkiugaga atĩ Daudi nĩareheirwo kahiki kanini ndekire ũndũ ndarĩire bana no kũrĩa ahutirio nyondo agĩkena na akĩongererwo maica no na rĩu rĩ nĩ gwĩtĩkĩria gĩkũyũ nĩ gĩetĩkĩrĩtie hau nĩho heragwo atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ rĩ ona nĩ atuĩte mata thegi ona ũtukũ rĩ agĩa na mathugumo rĩ ndatindaga agĩũkĩra gũthiĩ kũnene ehũraga agathuguma arĩ ũrĩrĩ agathuguma kũ thegi hau marigainie thikũ ici mekaga ũguo akorwo ndĩ na ũrũme wa kũrehe kĩoro hakuhĩ cioro cia thikũ ici nĩ gĩthũngũ o ũrĩa mũndũ arakũra rĩ ũguo arehagĩrwo handũ ha gũtuagĩra mata nĩ ũndũ wa mũrimũ ũrĩa ngwĩraga he mũrimũ ũrĩa wa gũtũma mũthuri athugumage maita maingĩ ũkerwo nĩ prostate enlargement PPH na gĩkũyũ getwo mũthiori rĩu nĩ ũndũ wa mũthiori rĩ arĩthugumaga haha hakuhĩ ona ta gũkũ tũrĩ rĩ nĩ ũkuona mũthuri kuma mũthenya rĩ atinda agĩthiĩ bata na hau hanene no ũrĩa kũratukana ũrĩa aranyua noguo athiaga agĩkuhagĩrĩria harĩa arathuguma rĩu koguo rĩ tũrauga atĩa thikũ ĩyo rĩ thikũ ya 13 rĩ
nĩ monane na monane wega. Ũguo nĩ kuga atĩ thikũ ya mbere nginya 12 na kuma 17 mũndũ angĩconceive. Mũndũ ndangĩconceive. Itumbĩ rĩtakĩrĩ koguo mũtumia akorwo fertile thikũ cigana per month? Thikũ ithatũ. No ũcite 36 hours to 48 hours. Ũtuĩka fertile wega. Tugaga fertile widow. Na ndacoka ndoiga atĩrĩrĩ, it's not a must. Nĩ kũrĩ itũmi, nĩ kũrĩ me ũrugarĩ mũingĩ gũcinda arĩa angĩ. To mũhaka, na nĩ kũrĩ madirĩaga na nĩ kũrĩ matadirĩaga. Koguo to mũhaka. No thikũ icio ithatũ kuma thikũ ya 12, 13, 14, hau nĩho rĩu the best days. Haya, kĩũria rĩu kĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ, hena kĩndũ gĩtagwo, hena atumia meragwo mena kĩndũ gĩtagwo fallopian tubes. Fallopian tube ciĩkaga ũguo nĩ tube ĩrĩa connectĩte rĩrĩ na gũkũ nja external genitalia vagina ĩkanyitania na na uterus tube ĩho nĩ tuge nĩ ta gĩkorido, nĩ ta barabara ya kũgerwo nĩ sperm na ya kũgerwo nĩ itumbĩ rĩarĩka kũnyitana na sperm rĩgĩcoka nda ya mwana. Koguo nĩ kũrĩ fallopian tube. Na nĩ nyendaga mũigue na mũndore wega na inyuĩ atumia mũthikĩrĩrie wega, tondũ fallopian tube rĩ iblockaga na itiblockaga ũguo bũrĩ, nĩ magonoria mablokithagia. Ũngĩkanona nĩ wa block fallopian tube wĩna kĩndũ ta gonorrhea, wĩna kĩndũ ta chlamydia, wĩna mũrimũ ta trichomonas vaginalis, gardnerella, nĩ ũgĩire na tugaga nĩ inflammation, pelvic inflammation, pelvic inflammatory diseases. Koguo rĩ, ũguo andũ maimaginaga atĩ fallopian tube atĩ no ibroke on its own rĩ, tiguo gũkoragwo na infection. Koguo na rĩngĩ infection ĩyo ti ya kuonana kĩmwĩrĩ, aca rĩngĩ ona infection rĩ nĩ ekũruta gĩko-inĩ agĩkorwo ndarĩ na hygiene njega ya ciĩga ciake cia thiri. Rĩngĩ nĩ ahũthagĩra tissue paper ĩna bacteria. He tũbacteria tũmwe very common kangĩ getagwo Escherichia coli, E. coli, na kaumaga na kũrĩa kwa bata mũnene, kangĩũka na gũkũ mbere ĩyo block fallopian tube. Karĩ kangĩ getagwo Staphylococcus, na twĩrĩ nĩ very resistant, ota kũnyuĩra ndawa mĩaka 2 gategathira, karegete ndawa ĩno Staphylococcus. Kũrĩ tũngĩ twĩtagwo wa Proteus species. Anyway, bacteria nĩ mĩthemba mĩingĩ na nĩ kũrĩ viruses ona cio ingĩ block. Nĩ kũrĩ na hope atĩ mũtumia wĩna blocked fallopian tube no agĩe mwana? Nĩ angĩkwo IVF ĩrĩa ĩtagwo in vitro fertilization, ekĩrwo AI ota ya ng'ombe. Ũramwĩkĩra? Kũu nĩ kũrĩhwo 400,000 we. Nĩ ũndũ serious? Kĩu nĩ kĩũndũ rĩu okaga tũkamwĩka nyamũ twĩtaga HSG, hysterosonography. Hysterosonography nĩwe gũtwĩra nĩ ha bloke na blokeire hana na rĩu rĩ no rĩu kwĩ maũndũ na gũkũ mabũrũri mamwe rĩ, ta rĩu India kũrĩa ndatũraga na Ngeretha rĩ, kũrĩa ndatũraga rĩ, nĩ kũrĩ style cia kũhingũra better than here in Kenya. Twekĩraga rĩmwe mĩrukĩ balloon, tũgatigĩra nĩ twaka inflate, tũgacoka tũka deflate, tũgacoka tũgatonyia na kũu thĩinĩ. No ta rĩrĩ tota ũrĩa ũngĩona ciua nĩ brokete, gĩko kĩambĩrĩrie kũgiũrania andũ, hatonyio manyamũ ma gũthogotha. Koguo nĩ kũrĩ tuboplasty, gũthogotha tube ĩyo gũcoka kũmĩkĩra kana kũmĩkĩra ka bypass, kana nĩ kũrĩ njĩra nyingĩ cia gwĩka atĩa cia kwani block. Okay, nĩ harĩ rĩrĩ, nĩ harĩ na age ĩrĩa age ũngiuga ũngĩ-advise mũtumia atĩ age ĩrĩa njega ya kũgĩa mwana nĩ age ĩno nginya age ĩno? According to science, harĩa hakoragwo he best akoragwo arĩ kuma mĩaka 20 nginya mĩaka 27. Hau with a peak at age 24. Ucio kau mũndũ angĩhutio no kũhiũkia. 24 ĩyo nĩyo peak fertility period. Wona akinya mĩaka 28, 27, 28, fertility yambagĩrĩria gũikũrũka. By the time a woman is 32, ĩkoragwo 75%. Nĩ tete 25%. Mũtumia agĩthiĩ kũhutia mĩaka 35, 36, mũtumia ũcio nĩ arate rĩu ũtumia, nĩ arate matumbĩ enamo
he githimi tuthimaga twitaga AMH tukarora anti-Mullerian hormones tukarora kana matumbĩ make rĩ nĩ maingĩ na kana mena ũrugarĩ na thakame nĩ yugaga rĩu koguo rĩ as the woman grows older unlike man na yao yukaga kabere matumbĩ nĩ mathiaga makĩagaga hinya akorwo enamo no matirĩ na ũrugarĩ no chances gakorwo ciĩ thĩ chances ci thĩ ikinye mĩaka 40 rĩ ai nĩ kũgerereria no rĩu rĩ nĩ kũrĩ ndawa we ona mũndũ wĩna mĩaka 40 rĩ ona 45 rĩ no maciaraga why not no rĩu nĩ kũrikwaga tũrute wĩra mũingĩ mũno wĩra mũingĩ mũno wa kũmũcokia AMH ĩyo nĩ tũhotaga kũmĩcokia tucokagia thakame tumucokagĩria fertility yake ni turi ndawa in other words ona mutumia wa miaka nginya 48 no aciare on average thĩinĩ wa thĩ rĩ mutumia atigaga gũciara akinyia miaka 51 kwĩna mutumia miaka 50 ũngĩ conceive ni ona 51 ona 52 no rĩu rĩ ordinary rĩ kwĩragwa 51 years menopause no ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ tiguo to muhaka kwĩna exceptions ũrĩa andũ mangĩciarwo na mena 52 53 my mother anjiarire akĩrĩtie mĩaka 50 ena 52 koguo rĩ nĩ kũrĩ exceptions na nĩ kũrĩ mĩrĩre mĩega ti kũrĩa nyama na maguta mĩrĩre mutumia ũrenda conceive batiĩ kũrĩa atĩa kũrĩa wega kũrĩa wega rĩ nĩ kũrĩa indo iria tũkũgwetaga zinc twagweta selenium twagweta copper twagweta iron twagweta harĩa twambĩrĩirie twagweta mavitamini the ascorbic acid vitamin C twagweta vitamini ĩtagwo niacinamide vitamin B thĩinĩ wa B complex twagweta vitamini ĩngĩ twĩtire folic acid methyl folate nĩguo nyendaga niĩ ndĩmĩheanaga methyl folate twagweta nĩ kũrikoyaga calcium kanini nĩ kũdipendaga na mĩrĩre mĩega rĩ nĩguo tũtindaga tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ arĩ indo iria cina indo icio ta leafy green vegetables we twanathiĩ tũgacera mũgũnda ũgakora kwĩna makondo maingĩ na makondo nĩ mega mũno ũgakorerera kũu rĩ kwĩna marigũ marigũ nĩ mega marigũ meru haya ugakorerera rĩrĩ spinach na nĩ njega mũno ugakorerera nyamũ citagwo Chinese vegetables icio ciothe nĩ leafy greens harĩ kĩhuti hĩndĩ ĩyo warĩ kuo gĩtiarĩ gĩkũrũ wega gĩtagwo broccoli na cauliflower koguo indo iria cina indo icio irendwo vitamin iria irendwo na minerals iria irendwo na ikorwo na trace elements sodium, potassium, calcium, iron. Once again I'm mentioning it. Indo icio ikorwo icirio-inĩ ciake nĩ twendaga rĩrĩ atumia makarĩa rĩrĩ matunda maya twaheirwo nĩ Ngai matunda maya matheru matunda maya me marangi tarĩu itunda tarĩa na mbegũ cia kĩndũ gĩtagwo watermelon mbegũ cia marenge ci bamĩrĩ ĩmwe indo icio nĩcio kũrĩa wega aya no arĩe thamaki nĩ njega mũno thamaki na seafood ta tũng'aurũ tũrĩa twĩtagwo crabs karĩa gathiaga ũguo na mwena no gathiĩ na mĩena yothe no gathiĩ na mbere no gacoke na thutha no gathiĩ na mwena ũyũ no gathiĩ na mwena ũyũ ũngĩ na oysters irio cia tu mũndũ arĩ kanyamũ kau akarĩe ndũrĩ warĩa tũu kaĩ nawe tũrakũ ũkarĩa icio aya nĩ gũgũtwara ũkoagwo nĩ ũrĩa kenyama njega tũ oysters na tũ crabs kũu nĩkuo irio cia kira irio njega cia gũtũma itumbĩ rĩ na sperm rĩ nĩ ciendete mũno zinc nĩ ciendete ĩyo tũreta ascorbic acid folic acid na itumbĩ rĩtingĩkũra wega na mwana onake ndangĩkũra wega ona atuĩka mwana no agĩe kĩndũ tũtaga neurotube effect kana defect akaga kũhĩga na akaga na mũnyiginyigi wake rĩ ũkarega kũnyitana wega koguo rĩu kũrĩ indo iria iheagwo mũtumia na Gĩkũyũ nĩ kĩoĩ by the way
ni ona rĩrĩa nanda akĩrĩ ũcũrũ ũrĩa arugagĩrwo ona akĩrĩ agĩtukanagio kona mũndũ ararugĩrwo ũcũrũ wĩna ũgĩmbĩ na mwere na mũhĩa na rĩu no ũcionire tarĩu niĩ nĩ hotaga kũringĩria atumia ngamwĩra ũnyuage ũcũrũ ũyũ nĩgetha matumbĩ maku moke magurumũke na magĩe na so no gĩ na karugarĩ kega na utige kunora muno kunora ningĩ nĩ thĩna angĩnora muno rĩ obesity rĩu ningĩ ndarĩ o handa nĩ egũthĩnĩka mũno harĩ kaũndũ ka connectagwo rĩrĩ mĩrimũ ĩmwe ta diabetes na kuohanda na indo icio ci macukari nĩ inyitithanagio nĩ ngwĩciria mũndũ ngĩenda gũteithĩka kũrĩ no okire kũrĩ individual nĩgetha ahote gũkagua eiki amenyeke thĩna wake nĩkĩ ona ithuĩ nĩguo twendaga twahota kũgĩa na appointment tũkaria na mũndũ twaragia nginya arwaru arĩa menja rĩ makarakara nĩgetha ngamũtarĩria ũrĩkaga ona ũrĩrĩa agakena ũrĩikaraga ona ndũgathiage gwĩka ona na mũthenya wa gũcaria kana na mũthuri waku nĩ mũthenya wa kaigana ona na rĩu ona akorwo kwenda kahĩ deep penetration hĩndĩ ya gũita agaita kũrĩa thĩinĩ biũ kairĩtu agaita haha igũrũ akadoshi na sodium bicarbonate kana akadoshi na vinegar koguo kwĩ maũndũ maingĩ ti maũndũ mangĩarĩrio twĩrane atĩ thimũ-inĩ kana twĩrane atĩ ahũrĩre thimũ kana nyandĩkĩre SMS aca nĩ kwaria twaragia tukaria ona nĩ tũraragĩria tukaria tugacoka tukararĩria ta rĩu ũmũthĩ rĩ ndĩna arwaru me America na nĩ atumia ũmwe nĩ wa mĩaka 48 na ũmwe ũcio ũngĩ nĩ wa mĩaka 40 nao erĩ marenda kũgĩa twana rĩu ndĩraposti mairio macio na ndawa all the way to America tondu kũu nĩ very strict kũrĩa matarĩ no nĩ very strict nĩ maregaga ku cooperate matiana ta gũkũ atĩ wenda ndawa ya amoxicillin nĩ ũkũgĩra harĩa atĩ wenda ndawa ya ĩyo ĩna folic acid na ascorbic acid na selenium na zinc atĩ nĩ ũkũmĩona aca ũkoragwo wĩ wĩra mũritũ mũno na kũu America nĩ thĩna mũno nĩ maregaga kona they are very stubborn ũngĩra atĩ mũndũ rĩu tũkĩrĩkĩria mũndũ ũrenda gũconceive ũngĩmũtara atĩa ta ndagĩtarĩ ingĩmũtara emenye mũno step ya mbere nĩ kwĩmenya akamenyaga atĩrĩrĩ o ng'ombe ĩkĩmenye yanie o ngũkũ ĩmenye ngũkũ nĩ gũkengeta rĩrĩa ĩrathiĩ kũrekia aya itũ matikoragwo moĩ matiũĩ ingĩenda mũtumia emenye acoke amenye thikũ ĩrĩa arenda kuohanda na mũndũ nĩ arutagia na kũrĩa wiki 40 arĩa agaciarĩra acoka na thutha nĩgetha ageka nyamũ ĩrĩa twĩtaga rĩrĩ family planning nĩgetha akamenya exactly gwĩka ũna ngũbanga ũna na ngonana na ng'ania ethe nginya ndume ethe ndume na rĩu na nĩ matindaga makĩmake fani atĩ mbeũ ndĩimanagwo na akamĩra makĩaria na ndume makĩmwĩra tũkonaga mũthenya wa kaigana ũna tũgeka ũna tũgekĩra kũna rĩu koguo rĩ ũtige gũtuĩka nĩ accident tondũ gũkũ gwitũ rĩ mahu maingĩ rĩ onawe ũgĩciarwo rĩ ona niĩ ngĩciarwo rĩ ihu rĩu rĩarĩ accident itige gũtuĩkaga accident gũtuĩkaga nĩ kĩndũ kĩarĩrĩrie nĩ kĩndũ kĩbange mũndũ agenda kuona ndagĩtarĩ Nyathi Kibe rĩngĩ nĩ arenda ũtaaro kana arenda kuonio njĩra hiĩ angĩũkinya na njĩra ĩhana atĩa currently rĩu ndĩ handũ hetagwo Thĩka na hena gĩtũmi ndĩna wĩra wĩ Mũrang'a ndĩreka wa consultancy na ndĩna wĩra wa kwandĩkwo na ningĩ rĩ nĩ ndĩrakaga thibitarĩ rĩu rĩ kũndũ kũrĩa kwega nĩ Thĩka obici njega ya Thĩka ĩ handũ hetagwo rĩrĩ Coffee I beg your pardon rĩu ndauga Coffee tondũ rĩu tũrĩte kũrĩa Coffee Plaza tũrĩte Coffee Plaza ĩno ĩtagwo Study View Building wĩ haha haingĩragĩrwo ngari cia gũthiĩ Makongeni rĩ hetagwo White Line rĩ ni ũcio hau mũkĩra wa bara hetagwo Meditech hacoka kandĩkwo Dr. Nyathi Kibe kende mahe namba na he namba ya thimũ mũndũ kwenda kũnjarĩria na nĩ kũnjarĩria na SMS no anyandĩkĩre SMS 0722 53 4444 0722 53 4444
nä ndä email ĩtagwo healthimprovement@gmail.com, healthimprovement one word @gmail.com. na rä u rä gå kå mä tandao-inä rä wandä ka Inyathi Kibe na gä kå yå wandä ka Ignatius Kibe no rä kå nginyä ra. Okay. Thank you daktari tondu wa gutikira kana. Thank you so much, asante ni twakena. Haya tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa gutwana hamwe na ithi ucio tagwo ndagitari Ignatius Kibe na natutariria maundu ngurani na mutumire nda gukorwo conceive abatie kwihariria na ngwiciria ni wanyita maundu macio me mothe na ni njui ni kumwariria iko wina undu special kana undu ngenda kumuhurira ni atuhe namba yake ya thimu witikire gukorwo kimwariria no turakurikania ihinda riaku ria gukorwo kiuma kundu gwa gukombora ni rikinyite muthia turakwira atiriri aikorwo wina kia giaku no wende gukorwo wina gwaku undu ni muhuthu ota kunyua mai urathie na kia giaku wathi gwa Promito ukamerera nyumba ya gorofa 1 gorofa 2 gorofa 3 gorofa 4 mugatana nao ni mbeca cigana mwatara ni mbeca cigana ona mukira na ndiri hago na ndiri hago thutha wa meri igana na Promito makuta nyumba ya gukombora magutwara yaku kiumbe mbeca rwari hagara ndodi ukamariha goro kahora ndakora wetikire kumariria nigetha ukorwo ukigia na ugi ucio na ukorwo kimuria ciuria nyingi muno nigetha makoma magigucokeria na njira yerekereire ngagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu uthii na mbeko gitu support na njira imwe kana iri ingi ngai akurathime na gwike wega tunene hindi wengi ni njitagwo Karanja MC Mũmbui wa Mbale ya Marigũ. Thank you.